Thengi muno studio na urakinya mukire wega kuma county ya Nyeri guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri town tukimurika uhoro wigie ihoto cia andu aria magikoragwo na mawathe na gwitikirika kwao ni muingi o hamwe na thirikari na haha ugu na umwe waria makiri na wathe ni gwenda egwete ritwa riake na hihi agitwire hihi gwitikirika kwa andu aya makiri ari na mawathe ni tuonaga hau kabere andu magikorwo makihithwo micini hihi maundu macio no matuire no nyendo wa bina maritwa. Thank you Theuri, njitagwo Millicent Wanjiru, ngaruta wira na ruhonge rwa uthii wa na mbere rwa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya West, project yetagwo Imarisha Maisha. Uhoro wigie andu mena mawathe ni njui ni tumikite steps tondu riu turacelebrataga mwaka uyu turacelebrataga miaka 20 kuma riria twagiire na watho uragitira andu mena mawathe no na tugicelebrate miaka yo 20 still no kuri na gaps community-ini tondu no turona andu marakorwo makihithwo ni turona andu maratigwo mahingiritwo hihi ni undu wa gukorwo aciari acio matire no menyo koguo gap imwe ingiaria uhoro wayo muno ni umenyo uria wigie community kumenya uhoro wa ihoto cia andu mena mawathe. Gap ire ingiaria uhoro wayo ni ati ni gukorwo andu mena mawathe no mari special needs imwe ire cia thibitari ire cia indo ire ingi mateithiriria ari wheelchair kana other appliances icio ni ciagaga na niki andu acio mahithagwo na magakorwo matareka ati still ni hari stigma tondu hindi ria mundu agia mundu wina mawathe ni kuonekaga pase tari either ni wehia kana ni undu wa curse niguo ratuma family iyo agie na mundu wina mawathe koguo makageria kumuhitha tondu ni moe ndetikirikite. Ni gukoretwo na family irakorwo igitegwo kana ikiigwo keheri-ini nundu wa gukora ati kuri na ciana kana kuri andu a family yao mena wathe. Yes, ni gukoretwo na families ciratengwo ni gukorwo mena andu mena mawathe na specifically njari uhoro wa atumia families nyingi ni breakite tondu ria mutumia agia mwana wina mawathe atuikaga niwe wina mahitia koguo ni maseparataga na muthuri agatigwo ni family yao kinya nayo ikamurega. For example ni tukoretwo twi project na cases cia atumia marerwo agia mwana wina mawathe akerwo ni family yo kuu kwao guciciaragwo andu mena mawathe acoka kwao akerwo acokie mwana ucio kuria murutire so mundu ucio akaga haria angikorwo na agatuika wa gutengwo nayo athie community-ini gutire mundu urenda ku associate nake koguo mundu ucio agakorwo kinya kibarwa ndangiheo ni kuoneka tari na mundu ucio utetikirikite community-ini. Na hihi ati thirikari bati gukora kiingirira nigetha gutigirira andu aria mari micini na aria maraigwo micini matakurutwo na nja nundu wa gukora ati community ndirametikira ni ati thirikari bati gwika. One ni kwagiriire ni gukorwo na data ya andu aria othe mena mawathe tondu I believe iyo ni gap imwe nene muno na no njurie National Council for Persons with Disability makorwo magika mapping ya andu aria othe mena mawathe nigetha mamenyeke tondu andu acio mamenyeka ri ni gukorwo gugicario njira iria mangiteithika either ni community kana ni thirikari. Number 2 ni kwagiriire ni gukorwo hingo ciothe gugikwo census gugakorwo na very specific questions ciroria communities kana kou kwao ni kuri mundu uri na mawathe macio makorwo mari disaggregated tondu maita maingi moragia wathe na hihi ri andu makaga kuoya mawathe mamwe tari mawathe. For example mental illness andu acio mationaga tari wathe koguo no kurabatara still andu ku sensitizwo nigetha mamenye types of disabilities na mamenye uri andu acio mangiteithika. Thengi muno ucio ni Millicent agitariria maundu maria andu marakigerera thutha wa gukorwo makigitwo keheri-ini thutha wa gukorwo ringi kuri andu a family yao mari na mawathe ona gakiuga ati ni gukinyukitie makinya manene hari gutigirira ati andu acio ni makorwo makiumira na nja na kurutwo na nja nigetha makimenyeke nigetha magiteithio ni thirikari ona gutika arauga kuri na ihoro ririo ho ria gutigirira ati andu aya ni makorwo magiteithika na njira iria yagiriire na kuma guku county ya Nyeri ngicokio Moro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo.